Kanitha-inĩ wa Fourth Glory mwena wa Joska gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe maragomanĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na nguo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Recovery Mission ũnyitanĩri na atongoria a ndini ĩta njĩra ya kũmagemeria thigũkũ ya Kirithimathi kuona aingĩ ao makoragwo mateanĩirio na rĩmwe kwamũkwo nginyanagia nĩ aciari ao. Sasa wakati kama huu wa Krismasi ni wakati mzuri ambao tunaweza ku appreciate watu kama hawa kwa sababu wengi wao wanalala njaa. Kwa kura nyumbani hata kupata matibabu ni shida kwao. Kwa mũhiano Lilian Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 10 wathe wake watũmire nyina mũmũciari ore na kũmũtiga moko-inĩ ma cũcũ wao thutha wa ndagĩtarĩ kũmwĩra atĩ no ekĩrirwo cuma kũgũrũ gwake kwa ũrĩo kuona gũtiarĩ na ihĩndĩ no nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca atũirio mũciĩ kuma mwaka wa 2029 na ehokete ũcũwe ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Tunakaa na shushu yangu ni mama yetu alienda, alitoroka alafu shushu yetu akatuchukua akakaa na sisi. Hatujui alienda siku gani, alituacha na shushu yetu. Alirudi kuniambia baadaye ameenda kazi. Na mimi nikamfungulia njia nikamwambia kama umeenda kazi sawa tu, enda kazi na uende ukijua mali umeniacha. Wewe mwenyewe umeniacha ukijua si uko kazi, niko mgonjwa na umeniachia watoto. Nake Michael arĩ na wathe wa ritho rĩmwe na rĩu atigĩtwo akĩrorwo nĩ tatawe kuona ona nyina mũmũciari arĩ na wathe ũrĩa wamũnyitire thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Sasa vile tunaona anaendelea, tunaona kuna kwingine kumeanza kufurafura huku karibu na masikio, tukaona ni kama kuna vitu zinamea mea. Sasa kwa hiyo familia sisi hatuna kitu juu baba yake alianga na COVID last year, wakati wa COVID. Mamake naye akapigwa na stroke akaparalyze pande moja. Kwa hivyo ikanibidi niache kwangu nikuje kukaa na hao watoto. Nake mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Recovery Mission Collins Obuyo augĩte atĩ andũ arĩa matungataga arĩa marĩ na mawathe matihotaga kũmatungata wega kuona no matikoragwo na mawĩra rĩu agĩkĩarĩte na kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩgetha mahote kũrora ciana icio. Caregivers wao wako na shida kwa sababu wengi wao wanahitaji, wanatumia madawa ambao ni very expensive. Chakula pia ni shida, kwa miaka wajavuna machakula, wanaishi maisha ya maskini. So unapata ya kwamba ni ngumu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na